Thoko-inĩ ya Kenyatta Market gũkũ Nairobi, nduka ĩno ĩrigĩirie handũ kona-inĩ, ũgemu wayo kuma na nja ũgĩkũnyita ũgeni, kwĩyonera na gũthoma harĩa tumĩte kuma mwaka wa 1887 rĩrĩa nyĩmbo ciambĩrĩirie gwĩkĩrwo rekodi-inĩ cia wendia. James Rugami kana Jimmy ta ũrĩa ananagio gũkũ niwe mwambĩrĩria wa nduka ĩno, wĩra ũrĩa ambĩrĩirie mĩaka mĩingĩ mũno mĩhĩtũku taũni-inĩ ya Meru. Ndathiũrũrũka Meru taũni ngĩona kwarĩ na music shop ĩmwe peke yake, na nĩ arutaga wĩra wega, nĩ andũ makorwo me busy. Ngĩciria nĩ wega njĩnjie ndute wĩra ũtararutwo nĩ andũ arĩa angĩ. Ũguo nĩguo ndahingũrire nduka yakwa ya mbere Meru ya music 1985. Hĩndĩ ĩyo gwakoretwo guoka mũrurumo mwerũ wa kaseti iria ciambĩrĩirie kũnina aini aingĩ nĩ ũndũ wa piracy, ona gũtuĩka we athire na mbere na wendia wa rekodi. O hau ngĩambĩrĩria kuona kaseti ciakwa itiragũrwo tondũ nĩ original, no ngĩona kũrĩ andũ still mabataire records. Rĩu ngagĩũkaga gũkũ Nairobi ngathiĩ kũrĩ nduka iria irahingwo cia records, ngathura records ngacitwara Meru. Jimmy nĩ atarĩirie mĩthemba ya rekodi iria ambĩrĩirie nacio, imwe arĩ cia mĩaka ya 1980. Record nĩ maita merĩ, ĩno nini record ya Canada na gĩthũngũ ĩtagwo vinyl record. Ĩno nini nĩyo ĩtagwo 45 tondũ ĩthiũrũrũkaga 45 rounds per minute. Ĩno nĩyo ĩtagwo 33 kana album. Ĩtagwo 33 tondũ ĩranaga ĩgĩthiũrũrũka ũguo 33 rounds per minute. Ĩno no ũkore ĩna nyĩmbo ta rĩu teno ĩna ithatũ mwena ũmwe na mwena ũngĩ ithatũ, no na mwena ũngĩ igĩrĩ. No kũrĩ ikoragwo ũgakora nĩ rwĩmbo rũmwe mwena ũmwe. Ta rĩu nyĩmbo ta cia rumba cia mũndũ ta Franco and TPOK Jazz nĩ rwĩmbo rũraihu rwa up to ona ndagĩka 19. Ũgakora mwena ũmwe nĩ rwĩmbo rũmwe peke yake. Kuma kũrĩ rekodi, maũndũ mokire macenjetie, ũtaaramu mwerũ ũkĩnina wa hau kabere na kũhatĩrĩria aini. Recording ya music for commercial purposes yambĩrĩirio 1887. Ĩyo ya mbere ĩtagwo shellac, nĩ ngũmuonia. Nĩ gĩthani ũngiona hanini ũguo, in actual fact gĩtagwo vunjika. Ũngiona hanini ũguo kiunĩkaga ta biscuit, no ndĩona cio. Kuma hau okorwo ndirahĩtia nĩ 1938 nĩguo ici rĩu vinyl records ciambĩrĩirie kũrekondwo. Rĩu kuma hau 80s nĩguo ciagĩũkire cassettes. Kuma cassettes nĩguo ciokire CDs. Rĩu kuma CD tiguo kũragĩũkire universal service bus, ĩno ĩtagwo USB. Mĩaka ĩno yothe Jimmy ndarĩ acenjia mũrũgamo wake, akiuga thabarĩ ya gũcaria rekodi cia aini matiganĩte yana mũceria mabũrũri ngũrani, ona gũtuĩka rĩu mĩtambo ya kĩrĩu nĩ hũthĩtie maũndũ. Nĩ ndaingĩrire social media mũno, Facebook, Twitter, Instagram, such that rĩu ona mũndũ wĩna nja rĩu harĩ andũ arĩa tũinteraktaga nao nĩ mamenyaga no ngore rekodi handũ hana na no nyendie rekodi handũ hana. Hĩndĩ ya icera ritũ tũracemania na Paul kuma bũrũri wa Faranja. Gatagatĩ ka maũndũ marĩa matũmĩte acere gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũcaria rekodi ici, na mũno ti nyĩmbo cia aini kuma mabũrũri ma rũraya. I just wanted to listen to Kenyan song. Like I don't want to come here and don't listen or don't know anything. I discovered more Luo music, and it's kind of different. I think I prefer Kikuyu one, but I have put aside some of Luo music too. So. Ona gũtuĩka gĩcunjĩ kĩa 60 kĩa agũri a rekodi ici nĩ ageni kuma nja ya bũrũri, ndũngĩaga Mũkenya ũmwe kana erĩ magĩcaria rekodi ta ici. My mama sent me to take some records for her. Hapa alikuwa make Lionel Richie,
Michael Jackson, Queen band, the Queen. Koguo music ya tene nĩ njega. Nicio thikagira mostly soul, reggae roots. Na nĩ ndĩ ciakwa handũ ndĩigĩire hairi itangĩendia ona hanini. Na nĩ ndĩ kĩnanda kĩo hũthagĩra. Mĩaka-inĩ ya ica ikuhĩ, wendia wa rekodi ũthiĩte na mbere ũkĩambatagĩra, Jimmy agĩtarĩria atĩ mwaka wa 2017 nĩrĩo kwendirio rekodi nyingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ. Ũmũthĩ ũyũ akiuga gũtirĩ handũ thĩinĩ wa thĩ matangĩtũma rekodi ici kuma Nairobi. Tũmaga na njara ici mũndũ agathura rekodi kũndũ ta okorwo nĩ South America, athura ta rekodi ithatũ tũkamenya taste yake, agatwĩra ndĩrenda rekodi 10, ndĩrenda rekodi 20, tũkoha akarĩha mbeca cia gũtũma na citũ tũgatwara DHL igathiĩ. Ona gũtuĩka arĩ na makĩria ma rekodi 10,000 cia aini matiganĩte thĩinĩ wa thĩ, rekodi yendio ndĩngĩrutithio rĩngĩ, akiuga gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩ na macini nini mũno cia kũrutithia rekodi ici, ĩndĩ itingĩrutithio gũtarĩ na marũa kĩwatho. Watho to gũkũ ona na nja kũndũ kũrĩa kũingĩ ndũrĩ rũtha rwa kũruta rwĩmbo rwa mũndũ ũtarĩ na marũa manene mũno nĩ mũiguithanĩirie no kamũrĩha ndũrĩ na rũtha. Tiga kwendia rekodi ici, Jimmy no athondekaga inanda, akiuga ndũngĩingĩra nduka-inĩ yake ume moko matheri. Ũtonga wa mĩaka na mĩaka wa macini iria ciahũthĩkaga tene arĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa ahotete gũcokanĩrĩria. Ũtonga wa aini a nyĩmbo cia tene wahithĩtwo rekodi-inĩ teno iria ũmũthĩ ithiĩte na mbere kũhuka o ũrĩa andũ marathiĩ magĩkũranaga ũtaaramu wa kĩrĩu. Ĩno arĩ gatagatĩ ka nduka nini mũno thĩinĩ wa thĩ kũrĩa ũngĩgwatĩra rekodi cia mũthemba ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kenyatta Market, Nairobi, gĩtagwo Ngina wa Wandũrwa.